Wow. Mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV we mwega nĩ mĩaraho kana nĩ hwainĩ gũkũ Kenya nĩ hwainĩ no nĩ njũĩ kũrĩa US UK mĩena ĩmwe nĩ hĩndĩ gwakĩa kwanyu kũrĩa Saudi Arabia Bahrain Dubai ndĩreciria mathaa matwaranaga na ma Kenya ũguo nĩndamenya mathaa manyu no ta maitũ right now so karibuni sana nĩ tũcoketie ngatho mũno makĩria makĩria nĩ wĩyo ratwĩrorera na wĩyo twendete na wĩyo tũrũmĩrĩire thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩ hũthũ mwĩroreri ĩkoretwo ĩrĩ ndaya mũno makĩria na ya matukũ maingĩ tũtingĩcirie nĩ tũgakinya gũkũ tũkinyĩte tũgacokeria Ngai ngatho nĩ favor nĩ hinya wake nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria tondũ ũrĩa Ngai ekĩte gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩka na gũtirĩ ũgeka mũini wa rwĩmbo gwĩtwo Paul Waiganjo aroigire atĩ ũrĩa wĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩka na gũtirĩ ũgeka so we still believe that the far we have gone nĩ hinya wa Ngai tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka tondũ thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ koretwo ĩrĩ nditũ mũno makĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahutania na indo cia mũingĩ na ũkaũ mũingĩ na niĩ by the way na mũtikĩrĩ mwanyona mũno thĩinĩ wa video ici niĩ mwĩhokaga tu thauti yakwa makani mũnjĩhokaga tu thauti na mũgatũma indo cianyu we really thank God nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnene na tha icio nyingĩ mũno makĩria mũkoretwo nacio we thank God tondũ tiga nĩ Ngai tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte tiga nĩ wendo wanyu tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte tiga nĩ tha na ũteithio wanyu support yanyu nĩ werutĩte wĩrore mũnene mũno makĩria nake Ngai agatũtongoria na agahe ona mabundi maitũ o hamwe na andũ arĩa angĩ othe makoretwo makĩhucika thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũgĩ mũiganu na wendo wa kũruta wĩra ũyũ na kĩo na ona kwaga kũhutia kĩrĩa mũndũ gĩtarĩ gĩake and we thank God tondũ ũhoro wĩgiĩ kwĩhokerwo kĩgĩna kĩa mũingĩ na kwĩhokerwo mbeca icio ciothe it is not a joke na koguo hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha gũkũ update maũndũ maigana ũna tũtirĩga gũka haha nĩ ũndũ wa update no nĩ tũiga mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ Sunday gũkũ Kenya kũrĩa kũngĩ nĩ hĩndĩ gwakĩa Sunday tuoka haha at least tũhote kũmũmenyithia maũndũ matiganĩte mege maine na kũrĩa tũkinyĩtie mwako mege maine na kũrĩa tũkinyĩtie Isaac mege maine na ũhoro wĩgiĩ siblings ciao na mege maine ona ũhoro wĩgiĩ kũhingũra nyũmba tondũ nĩ njũĩ hau nĩho tũrorete na Ngai nĩ atũhotithĩtie gũkorwo tũkinyĩte hau Maria thengiũ mũno makĩria Elizabeth Caregiver thengiũ mũndũ gwĩtwo rĩrĩa kwamba kũgeithia arĩa marĩ haha ũguo wanyona ũngeithie watuona live ũtũgeithie nĩgetha na ithuĩ tũkũgeithie tũcoke tũgĩthiĩ na mbere enda kũgeithia andũ erĩ atatũ nĩ nyenda rĩmwe kũmũtambũra tondũ mũrĩ andũ agoro na mũrĩ andũ a bata Mother Ihatu thank you so much Penina Mbaire thengiũ Alexis Stephanie thengiũ mũndũ gwĩtwo Beatrice Mũriũki thengiũ Lydia wa Ngari thengiũ mũno makĩria asante sana wanyona ũnjĩre hi nĩngũkũgeithia Teresa Maina thengiũ nĩ ndakuona Teresa Maina thank you Julian Wangari thank you so much na mũndũ akanjĩra kũrĩa rĩ tarĩu Maria ndĩrona kũrĩa Cairo is in Egypt thank you so much ndona mũndũ gwĩtwo Maria nĩ gũkĩgwo na inyuĩ geithĩkai Rahab Faith thengiũ mũno makĩria Boniface Kamau ũroiga wĩ kũrĩa twĩtagwo Boni wa Qatar wĩ kũrĩa mwana wa Qatar Nancy Mwaura thengiũ mũno makĩria and karibu sana thank you so much Julian Wangari ndoiga wĩ kũrĩa Bahrain thengiũ Web Elwood Eunice Wangeshi wĩ kũrĩa mwana wa Iraq geithĩka Thank you mũno Mother Ihatu ũrega wĩ kũrĩa Germany Lucy Mwangi how are you Mimkeri kũrĩa Dubai Jerry Karanja haja this my aunt Wakĩirũ wĩ harĩa mũkoe Kangari thank you mũno makĩria my aunt Wakĩirũ ndakuona rajira wĩ kũrĩa mũkoe asante sana tũrarĩ nayo weekend yo ndĩrainũkĩte Angari thank you wĩ kũrĩa mwana wa mwĩhoko James Bogwa thank you so much Lucy Malel ndakuona nayo raiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria na arĩa angĩ othe maroka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩigua ndeto ĩrĩa twĩnayo hwainĩ wa mũthĩ Florence Njuguna wĩ kũrĩa Bahrain thank you so much and we have so many friends from Bahrain and we thank God for that mũrathimwo mũno tondũ inyuĩ nĩmũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria na haswa ona gũkorwo mũgĩsupport Hiram
na njĩra ĩmwe mũsupportete nayo na mũndũ gwitũ wa Isaac na family ya Hiram and of course turoka kwarĩrĩria ũhoro wa siblings mũthenya wa ũmũthĩ. We thank God for that. Thank you mũno Jane wa wĩra wĩ kũrĩa Embakasi, ũroiga wĩ Embakasi, thank you so much. Mary Disho, blessings ambassador, asante sana. Mũndũ witũ Beatrice Mũriũki, thengiũ nĩ ndakuona. Mary Njambi, thengiũ wĩ kũrĩa Saudi. Lydia Wangarĩ nĩ gũkuonete wĩ kũrĩa Dubai. Alice Wangarĩ wĩ kũrĩa USA, thengiũ. Na hamwe na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũgĩtwandĩkĩra haha hwaĩ-inĩ ũyũ itekũriganĩrwo na andũ maratũhũrĩra. Haya, itekũriganĩrwo na mũndũ gwĩtwo Hana Kĩgũrwe kũrĩa Dubai, and of course arĩa angĩ othe maragĩthiĩ na mbere na so Hiram, yes, geithia andũ. Nĩ ndamũgeithia mũno erori ya Barothi wa Thayũ Live TV. Ndĩmwĩre Ngai no atũmenyereire hamwe na bamĩrĩ yakwa. No abo mere happy new year. Happy new year harĩa mũndũ angĩkorwo arĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ harĩa akoretwo atũkinyĩtie. Nĩguo. Na kuona ũnene wa Jehova tondũ ti kawaida gũkinya haha. Sure. Tondũ ithuĩ tũrĩ andũ meciria maitũ no tũkorwo tũkĩona tũtingĩrakinyire haha. Nĩguo. No ndĩ tondũ nĩ tũrehokete Ngai nĩkĩo tũkinyĩte haha. Ngamũcokeria ngatho inyuothe mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Na ngera Ngai witũ amũrathime na irathimo kĩndũ na kĩngĩ. Na harĩa irauma Ngai athiĩ na mbere gũciongerera tondũ mũrĩ andũ a bata. Rĩu kũrĩa tumĩte Hiram nĩ kũnene na kũrĩ mwĩroreri ũratwĩrorera rĩa mbere nguci no mo brief o hanini tu just kũhetũkĩra igũrũ kũrĩa tumĩte na twambĩrĩirie mweri cigana nĩgetha mũndũ woka arĩ mũgeni amenyaga kũrĩtwo karĩ gathabarĩ ka matukũ maingĩ tũtegũkua ngoro tũtekũnoga. Ndirĩ ndahandũ kesi ikoretwo igĩtĩki ihinda inene ona in fact mũndũ anjĩrire Barothi no watindĩkana tondũ kesi ĩno tũtiamĩonire mweri wa 10 na ti kaũndũ kahũthũ reke ngwĩre tondũ rĩmwe we nĩ ũĩ ndanakorwo ndĩ na maũndũ makwa ngamba kũmarũgamia. So no wega tũ brief twambĩrĩirie maũndũ maya rĩ. Okay. Mwĩroreri we wona video ĩno rĩa mbere twambĩrĩirie video ĩno last year. Na nĩkĩ gĩatũmire ngũcarie? Twambĩrĩirie last year mweri wa 10 Mashujaa mweri wa 10 date 18. Nĩguo. Okay. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ. Ũngĩgeria ũrore video ciakwa cia mbere no wone kũrĩ na Ngai matu-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ ahinyĩrĩrĩku makĩria. Na Barothi angĩkanginyĩrĩra nĩ mũndũ ndaiguire akĩruta testimony Monday na ngĩoya namba yake na ngĩmũhũrĩra, and then mũndũ ũcio akĩnjũria kana no oke na agĩũka na akĩona ũrĩa njikaraga na brother yakwa na nĩ acokire agĩkinyĩria Barothi. For sure Barothi ona we anjĩraga video ndonire nĩguo wacokire ũgĩũka na ũrĩa wonire video just thabarĩ kĩambĩrĩria hau. Na thabarĩ yambĩrĩria nĩ twagĩkinyire handũ tũkĩona nĩ wega mũke Nairobi na rĩu twakĩona mũke Nairobi ikoretwo marĩ makinya matiganĩte. Maybe mũndũ toĩ Isaac no tondũ maũndũ maya mothe tũkoretwo tũgĩka nĩ ũndũ wa Isaac. Isaac no wage gũkorwo haha video-inĩ ona gũtuĩka nĩ njũĩ nĩtũkuona ũhoro wĩgiĩ Isaac maybe rĩta na ndagĩtarĩ weekend ndĩgũthiĩ tũta-update ũhoro wĩgiĩ Isaac harĩa akinyĩte. No ndagĩtarĩ agakorwo ho live nĩgetha ahote gũtũtarĩria makinya rĩu marĩa megũcoka kũrũmĩrĩrwo ma Isaac. Ũguo Isaac nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ rũgendo-inĩ rũrũ ruothe. Kĩrĩa gĩatũmire mwĩroreri ndĩcirie kana nyende tũcangĩre Hiram makĩrwo nĩ tondũ Hiram nĩwe watigĩirwo tatũtarĩrie nĩwe watigĩirwo mwana ũcio gwĩtwo Isaac thutha wa aciari aku gũkua. Na Isaac ahana atĩa nĩkĩ gĩatũmire ndĩmũteithie ahanaga atĩa na harĩa hakinyire atĩ ũkĩona rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũragũikarĩra mũno. Okay. Niĩ wa mbere niĩ ndĩ wa kerĩ kwĩ bamĩrĩ itũ kũrĩ ciana citũ iria tũciaranĩirwo nacio tũciarĩtwo tũrĩ ciana 7 nake Isaac nĩ mwana wa 4 kũrĩ bamĩrĩ itũ. My dad akuire 2006 na atigire Isaac ahana ũguo nake my mom akuire 2014 na atigire Isaac ahana ũguo. Isaac arwarire 2004 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 4 na akĩrwara mũrimũ wĩtagwo meningitis. Meningitis ĩyo nĩyo yamũteire maitho, kwaria na kũigua. Na hau thutha after my mom gũkua Isaac nĩ anoticirwo na throat cancer
na throat cancer after kwehera Isaac nĩ aremirwo nginya nĩ gũthiĩ na kũremwo nĩ gũthiĩ niho rĩu niĩ ndoire mũrigo ũcio ũrĩa mai mamu anjĩrĩte mbere-inĩ anjĩrĩte muoyo kana atarĩ muoyo menye mũtũrĩre wakwa wĩ guoko-inĩ gwakwa hamwe na Isaac muoyo kana atarĩ muoyo ndorage Isaac nĩkĩo ndoire thabarĩ ĩyo. Ngwenda gũcokera hau nĩgetha mũndũ ũratuona haha rĩ ahote ku understand kiria giatuma tuke live tondu ndiendaga ku assume ati mundu wothe ni oĩ rugano ruru ndiendaga ku assume ati mundu wothe uratwirorera ni akoretwo agiturumirira tondu ni oĩ YouTube kana social media koragwo na andu ageni o muthenya guo he mundu ngirigwo baruthi ndirahota kunyitithania niki mureka live tha ici riu at least ni ahota ku understand so na muthikiriria kana mwiroreri hindi ya ndathire ngikora mundu gwitwo Hiram ndonire ni wega ndieciragia nitugakinya haha tukinyite tondu nie gitumi giakwa gia guthi kiarithie nyono ria meguteithika mahote kuona gia kuria na uria marihotaga kuriha nyumba riu twacoka twarora status ya mundu gwitwo Isaac ni ari muhinyiriruku muno hindi ona wari muhinyiriruku tondu muikarire wari muritu watiga Isaac nyumba nigetha uthio gathukume ugatiga wa muhingira nigetha uke hwaine na gia kuria na ringi ona ukuriho 150 na cioka mutihota gucigaya Isaac ni abataraga ndawa riu twarona mwiroreri tukiona hatiri bata wa ndige mundu gwitwo Hiram na kuria ikaraga kinamba na Ivasha na mathina macio mothe niguo ndekire video na andu mambia guguteithia tukiona ni wega gwethere nyumba Nairobi uke wambe wikare hakuhe na ni in fact Hiram ikaraga hakuhe na ni ngiona ambe oke angwirire ikare hakuhe na ni nigetha riu kuma hau twambiririe kuoya ikinya ria Isaac hakuhe na ndagitari tukimwethera ndagitari wake na riu ningi tugicoka oho tukiambiriria mwako wa kwakira Isaac na Hiram nigetha mone gwa guikara ndingiendire gutuika ati mundu gwitwa Isaac ni agacoka kugieka rita kwagite kundu angiikara tugithie tukigura kia kuria murera tha ici ungiingira YouTube ni ukuona nyumba twakorwo twa update yo hari yakinyite ni turigire tukamuhingura next month probably mweri 14 niguo twatanyite no engineer ni egutwira nigetha riu tuonie andu mawiko ma Ngai haria tuhotete gukinya kuma riria atwambiririe gwaka mwaka ucio niguo ikoretwo na maundu maingi in between Hiram ekira thimo na mwana tugikira baby shower haha tugicelebrate maundu macio mothe tukirehe update ya Isaac na ndagitari of which ni maundu macio mothe tuguthie na mbere na ku update na ni tuhotete gwika maundu maingi muno until today so gwici Hiram no hote gutwira riu tha ici twihana tukinyete ha na turorete ku haria riu tha ici turi nyumba ni njikire mabati na ni hure plaster riu tha ici kiria nyumba na ni hure nginya ki ni njikire dirisha na mirango ya nja tutigitie mirango ya thiini na ceiling na rangi na gate iria main na sio na murango ungi uyu wa shuma after main gate murango wa mbere wa nyumba no wa shuma na gwici ni guciandikite riri ndiguciandikite handu reke ndimere kiria gitigarite nigetha mundu ari hau gwici no hote gwika kaundu tugithiaga na mbere let me just have a look at kawaga post ka gwikirite waiga na tareke twari horo ni gwikirite icicio haha no wacoka twarikia horo wa video no wamenyithia kaundu kagenite kui na tondu mundu wothe uraheana kindu thiini wa mwaka uyu ni enda kuigwa gikigwetwo so ngigikira ha thiini wa video ndakorwo ndekira ya nyumba ndikuitwo tutikuonanite na ningwenda tumu appreciate muno aingi one maravoid tugwete maritwa mao tugacokeria Ngai ngatho ni undu wao tariu he mundu uragurire ndikane ndakurire he mundu urarutire mbia cia curtains araruta mbeca nyingi muno cia curtains na atore kore tuguthi guthondekerwo na aroiga ndekwenda gutinda akigwetwo na ni mundu gikoretwo agiteithiriria thiini wa video nyingi iria njikiraga haha so twacokeria agorire curtain cia nyumba yo yothe we ni uihe mundu uratumire mbeca cia dirisha cia nyumba yo yothe so you know that na twacokia ngatho tondu njui no akorwo akirore na twagucokeria ngatho we uratumire mbeca cia dirisha ciothe gwirire tuhotetwo ni wendo ucio ni gukoretwo wanjira horo wigi icicio kamwiri ndorete video tatwire horo wa icicio icicio hari murata ukoretwo akirorera video ici kwa baruthi wa thayo live TV na ni ahurire thimu na tugithie tukimiti nake na akinjira ena icicio icio bene engineer akaga manyumba ringi
manene na icicio iria ciatigara nĩ aheagwo. Rĩu icicio icio akĩnjĩra thiĩ ndĩcione. Icicio gũcirora ngĩona nĩ icicio njega na ngĩmwĩra nĩ ngũcigĩra na ndacitwara wa mbere engineer nĩ aci appreciate mũno tondũ nĩ icicio quality ĩrĩa njega. Na akiuga nĩ njega no ihũthĩke. Na nĩ ikũrĩkia nyũmba yothe. That's very good. What do you mean? Nĩ ikũrĩkia nyũmba yothe? Nĩ ikũrĩkia nyũmba yothe. That's so nice. So where waheanire icicio icio ndikana ndĩraigua Gĩkũyũ kana ndĩraigua no Ngai witũ akũrathime. Nĩ Mũgĩkũyũ. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Nĩtũhotetwo nĩ wendo waku tondũ tũngĩrakĩrutĩra kũ icio tũngĩracokirio mũhuko. We wa ndirisha nĩtũhotetwo nĩ wendo waku. We ũraheanire curtains kuma mũrĩmo. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Ona we ũkũheana tiles na we ũkũheana ceiling PVC kana ĩrĩa tũgũgĩkĩra. Nĩjũ engineer nĩ egũtũ advice. Na we ũkũheana gate. No kũhe mũndũ wĩha ũraigua biũ nĩ ekũheana gate. Nĩtũgũkena mũno makĩria. Na mũndũ wĩ haha ũraigua nĩ ekũhota kũheana tugire nyũmba nĩ hĩndĩ ĩrekwo finishing na tũrabatara gwĩkĩra thitima. No twĩkĩte o wiring no nĩtũgũgĩikũrũkia thitima no mbeca irabatara. Nĩtũiga nĩtũrabatara ceiling. Nĩtũiga nĩtũrabatara furnitures. Tũrabatara furnitures. Mũndũ wĩ haha ngiuga tũthiĩ tuwe kũrĩa Zetu Furniture kwa Madam Lilian Njoroge. It's okay. No tũgũthiĩ okuo kũrĩa Zetu Furniture tũkĩoya gĩtĩ tondũ kwa mũndũ ngiuga ndienda maikarĩre tũtĩ o ũguo. Nĩ no heyumĩrie mũndũ tũgũcokia ngatho. Nĩtũrabatara itangi. Probably itangi rĩa lita 10,000 nĩgetha rĩigĩrĩrwo hau tũronanirie harĩa harakirwo nĩ ũndũ wa itangi. Nĩtũgũbatara gwĩkĩra maĩ nĩgetha tũhote gũ-fix maĩ na njĩra ĩrĩa njega na tũgĩkĩre maĩ nĩgetha nyũmba ĩkorwo na maĩ. Nĩtũgũga nĩtũrabatara mũrango wa nyũmba wa na mbere, mũrango ũrĩa wa kawaida wa nyũmba wa cuma. Nĩtũrabatara main gate area ĩ harĩa thĩinĩ wa perimeter wall ĩrĩa gũkĩnyitanio harĩa mũico-inĩ. Na nĩtũrabatara grills ha igũrũ nĩ njĩrwo nĩ hegwĩkĩrwo grills hau balcony-inĩ. And of course nginya ici cia kwambata stairs-inĩ no grills nĩtũgũcibatara. Na nĩtũgũbatara rangi. Mũndũ ona angĩigua biũ megũconnect na engineer athiĩ kũrĩa akorwo nĩ kũrĩa kwa Mũthũkinju kana kwa Crown Paint kana kũrĩa gũthiĩ oige niĩ ndĩrenda kwĩgũrĩra rangi ũcio ndĩmũrehere rangi ũcio wĩ mũrĩku. Ona angĩkorwo nĩ kambuni nayo we shall appreciate. Tũgũcokeria Ngai ngatho. Na gũkĩrĩ na andũ aingĩ tarĩu he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mathenge wa Solai Paint. Mathenge ũngĩkorwo biũ no ũhote kũheana jagi cigana ũna we can appreciate. Akoragwo nĩwe mwene Solai Paint. So angĩgwo nĩ ekũhota gũtũhe we shall appreciate. Tũreka ũguo wothe nĩgetha tũhote kũ-save na nĩgetha tũhote kũrĩkia mwaka ũyũ wothe. Nĩnjũĩ twarĩkia haha harĩ o kaũndũ tũgacira nĩgetha tũtige ciana ici cirĩ stable na ũndũ cirĩhota kũgatha finance thĩinĩ wa gabiacara. Nĩnjũĩ Hiram nĩndakũheire kĩgeranio gĩa gwĩciria nĩ biacara ĩrĩkũ njega andũ mangĩkũigĩra nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ twagũtiga wĩna source of income to nyũmba twagwakĩra. Ũguo hau nĩnjũĩ nĩgũkorwo ũgĩka kĩgeranio kĩu na tũkiuga tũrĩkĩrĩrie nĩnjũĩ nĩũgoka nĩgetha ũtwĩre. Now let's go to the main issue hwainĩ wa ũmũthĩ. The main issue nĩ ya ciana. Ndikwenda to blame ũmũthĩ, nĩngwenda to avoid kũ blame. No nĩngwenda wa mbere ũtwĩre mũkorwo na ciana cigana mũciĩ. Na nĩ ũtwĩre ciana cigana mũciĩ na ciekũ na status ya ũrĩa makĩhana. Nĩtwahutirie last time no nĩ part ĩyo nĩndecirĩtie tũmĩgweta tondũ andũ aingĩ nĩmakoretwo makiũria nĩkĩ tũtamarehete no nĩtũgũkinya hau ha kũmarehe. Nĩtũgũkinya tũgwete hau still na nĩtũgũkinya hau. Reke twambe tũmenye ũhoro wĩgiĩ famĩlĩ yanyu tondũ niĩ ndiakĩũĩ tene atĩ mũkoragwo mwĩna ciana ingĩ nini. O rĩngĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ ciana mũgwanja. He andũ marauga ũronekana ũtarĩ mũkenu. Ndĩ mũkenu. Thiĩ na mbere. Tũkoragwo twĩ ciana mũgwanja. Na harĩ ũrĩa mũkũrũ etagwo Daniel Maina. Wa kerĩ nĩ niĩ Hiram Njoroge. Wa gatatũ nĩ Jane Wanjirũ. Wa kana nĩ Isaac Mwangi. Wa gatano nĩ Grace Wambui. Wa gatandatũ nĩ Samuel Wainaina. Wa mũgwanja etagwo Anne Nyambura. Okay. So mwĩ ciana mũgwanja. Alright. Thĩinĩ wa ciana ici mũgwanja rĩ, we wĩ second born. Mũtongoretio nĩ Maina ũrĩa nĩwe mũkũrũ. Na nĩwakiugire Maina we nĩarahota gwĩ sustain na mũciĩ wake na nĩ mwandĩke. Haya, rĩu we nawe ũkarũmĩrĩrwo nũ? Nĩ Wanjirũ. Ũkarũmĩrĩrwo nĩ Wanjirũ ũrĩa tuonire haha last time. Wanjirũ ekaga atĩa? Wanjirũ
aikaragwo gwake nyũmba no rĩngĩ nĩ okaga gũkũ agateithia Wanjikũ tondũ rĩngĩ ona nguo nĩwe ũhũraga. Okay. No nĩ mũhiku. Nĩ mũhiku. Nĩ mũhiku. Onokorwo tũtingiuga atĩ nĩ agĩikarĩte wega ũguo. So kuma hau nĩho Isaac acokete Wanjikũ? Wanjirũ. I mean Wanjirũ, sorry. Isaac acokete Wanjirũ. Okay. Isaac ena mĩaka igana thaa ici? Thaa ici ena mĩaka 20. Mweri wa kenda date 3 nĩguo kanina mĩaka 21. Okay. Alright. Uguo mĩaka yake nĩ ũĩ? Alright. Kuma hau agacokwo nĩ acio angĩ mekũ? Acio angĩ rĩu arĩa mekũrĩa Kĩnangobu harĩ na Grace Wambui, Samuel Wainaina na Ann Nyambura nĩo mekũrĩa Kĩnangobu. No twĩre irathi iria marĩ? Wainaina e class 6. Kau kanini? Ũyũ rĩu ũcokete. Ambĩrĩria na ũrĩa ũcokete Isaac. Okay. Wambui e form 4 athomagĩra Bishop Wambari Naivasha, nake Wainaina athomagĩra Kĩambarĩki Primary School e class 6 na Nyambura nake athomagĩra kũu Kĩambarĩki Primary School e class 4. So last time hĩndĩ twarĩ haha nĩ twaririe kaũndũ kamakoniĩ na tũkiuga nĩ mabataire gũkorwo magĩũka nĩ ũndũ wa maybe ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre tondũ rĩrĩa mwana akorwo atarĩ na mũciari of course mũikarĩre wake no ũkorwo ũtarĩ mwega. Nĩ tũigire gũtirĩ mũndũ tũkũ-blame tondũ mĩaka ĩyo maikarĩte kũu. Maikaraga kũ? Maikaraga na mayanko ũrĩa mũkũrũ kwa mami. Maikaraga Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu. Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu. No makorwo hihi mataikarĩte kũringana na wendi wa ũrĩa mũciari wao angĩendire maikare, na tũgĩkiuga no wega handũ ha gwĩkorwo atĩ tũragĩcugurĩkĩra Hiram na Isaac, ciana icio nini onacio tũci incorporate nĩgetha ikorwo ciĩ part ya maũndũ marĩa tũreka, na nyũmba ĩrĩa tũraka ĩna rumu. Tũrugire na rumu cigana? Rumu 4? Ĩna bedroom 4. Ũguo hena ya Isaac special ĩkũrĩa thĩ na hena ingĩ 3 ciĩ gũkũ igũrũ iria tũroiga atĩ cigũkorwo cirĩ o nyingĩ na koguo tũkona nĩ wega moke maikare kuo. So nĩ twatigĩte wĩna assignment ya gwĩciria ũrĩa tũngĩka nĩgetha moke. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhũra, I think ona nĩ ũkoretwo ũkĩhũrĩrwo thimũ ũkĩũrio kaĩ gwathire atĩa, rĩrĩa tũheane conclusive report ya kĩrĩa gĩatũmire twambe kwaga kũmarehe. Okay. Niĩ nĩ twabangĩte haha nĩ tũkũmagĩra na tũgĩbanga mũthenya ũrĩa tũkũmagĩra, no thutha mũtheri gũcokanĩria na kũikara thĩ na Wanjirũ witũ tũmarĩ mũthiĩ na Wanjirũ nĩ tuonire tũtikamagĩre tondũ twamagĩra tũkũmarehe gũkũ Nairobi tũmacenjie cukuru mwena ũrĩa tũmarehe gũkũ, and then tũkiuma gũkũ tũgĩthiĩ Ruiru tũmacenjie cukuru tũmatware Ruiru. Rĩu tũkĩamba tũkiuga hatirĩ bata tũmagĩre tondũ hena ũritũ wa gũthamio cukuru. Rĩu tũkiuga tũkamagĩra o rĩmwe twathamĩra Ruiru. Ĩratigĩtwo na stress nene ya ciana icio na wendi waku warĩ ciũke immediately. Ndikĩka nĩ tuĩkĩte satisfied na decision ĩyo kana ũrona atĩa? Nĩ ndatuĩkire satisfied na ũhoro ũcio na Wanjirũ nake njarĩria mũno tondũ niĩ wendi wakwa warĩ ciana ciũke. No rĩu andarĩ nĩkĩ gĩatũmaga wĩcirie ũhoro wa ciana icio gũkorwo igĩũka? Kũringana na ũrĩa ndonire environment. Tondũ tũigire mwana hihi rĩmwe no age kũrerwo kũringana na wendi wa ũrĩa mũciari wake angĩramũrera, no tũkiuga tũtikũga ũndũ tondũ ciana icio gũikara nacio mĩaka 6 nĩ grace ya Ngai na ti ciaku. Nĩ mwahũrire you uncle hihi kũmũhe ũhoro wĩgiĩ gũka gwa ciana na respondire atĩa? My uncle nĩ ambire agĩnjĩra ciana tũgĩcigĩra tũgacigĩra arĩ kuo tondũ hĩndĩ ĩyo na twabanga tũcigĩre ndarĩ kuo, arutagĩra wĩra na gũkũ Kamae na kũu Njabi-inĩ. Rĩu ndarĩ kuo na tũkĩona nĩ wega tũhũthĩre gĩtĩo gĩake makorwo me hamwe na mũtumia wake nĩgetha tũkĩgĩra ciana rĩ makorwo me hau maciohore na ngoro theru. Okay. So na mũgĩkĩigua nĩ mwaiganĩra? Tũkĩigua nĩ twaiganĩra. So probably kũrĩ ũhũthũ tũhingũre nyũmba ĩno on 14th
14th February kuringana na uria tureciria no kungikinya tutikahingura 14th it is either between 14th and 20th hau gatagati no ithuĩ wendi witũ nĩ tuhingure 14th tũrahopu engineer nĩ megũkorwo matwarĩte nyũmba ĩyo ihenya nigetha ikorwo nyũmba ya ikahota gukorwo igiikarwo tondu maundu maingi rĩu tuthiĩte tũrĩkĩrĩirie niguo. So nĩ mwamwĩrire suggestion hihi ya kũhingũrwo kwa nyũmba na hihi nĩ endire kũmenya ũhoro wĩgiĩ mathomo na kĩ na mũirĩtu ũcio still mũkorwo arathoma atĩa? Ucio nĩ twaririe na Wanjiru. Wanjiru no ũrabuatĩrĩra ũhoro wa Wambui cukuru tondũ nĩ twaranĩirie nake na akĩnjĩra tũmaũndũ 1 2 3 tũindo Wambui yendaga na ndarĩ na mbia ngĩkĩmũgũrĩra nĩ nderirwo Wanjiru amũgũrĩre na akĩmũgũrĩra. Okay. So thĩinĩ wa Waiga akoragwo no mũthomithagia hasa ucio wĩ form 4? Hĩndĩ ĩno ndĩ college rĩ he sponsor wa nĩ sponsete na nĩ ndakĩmũhete ũhoro wa ciana citũ no Wambui hĩndĩ ĩyo aerekeire kũrĩkia class 8 Wambui na akĩhetũka agĩthiĩ Bishop Wambare nĩguo sponsor ũcio amũrĩhĩire mĩaka 4. Okay, uguo nĩ mũrĩhĩre mĩaka 4. Uguo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa Wambui gĩtirĩ na thĩna. Andũ arĩa rĩu tũrabatara gwĩciria ũhoro wao wona tuoka nũ nao nĩ Wainaina na Nyambura. Wainaina A4 class 6 o class 6 na Nyambura class 4 uguo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩao kĩa high school na maybe primary. I don't know whether we have government schools around Ruiru nĩ njũĩ no nginya gũkorwo no nĩ maũndũ macio twahota kũhandle. So rĩciria rĩaku kumana na ũhoro ũcio tũone twakĩwaririe ũkoretwo ũgĩciria atĩa? Niĩ nĩ ngoretwo ngĩwĩciria tondu ndarora ona situation ona Wanjiru ũrĩa nigetha ume kũ Wanjiru ndarĩkirie form 4. Aya Wanjiru ndarĩkirie ũrĩa twari nake ha ũrĩa wĩna gĩtambaya nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũtiganĩte nĩ tũmaũndũ tũritũ tũrĩa itangĩgweta haha. Rĩu ona ngĩkinywo nĩ ngwĩre story ĩyo rĩ ndarorire mũtũrĩre wa Wambui nĩ mwana wa mũirĩtu nĩ mũgima na form 4 ngĩrora o gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Wanjiru ndakarĩkie cukuru ngĩona kwaga kĩhapenĩra Wambui. Rĩu hau niho ndambire gwĩciria last time hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩte kũmona rĩu niho ndaukire ũndũ ũcio ũgĩthumbũra na twaria na Wanjiru niĩ nĩ ndamwĩrire nĩ ngũkwĩra tondũ kũringana na situation ĩrĩa ndonire ona Wainaina ikaire ũrĩa maraikara nake tondũ Wainaina ndaikaraga hĩndĩ ĩyo kũrĩa gũkũ Nyambura araikara aikaraga rũgongo kũrĩa maĩ mamwathĩkĩtwo na maraikara na mwanake wa Mayanko ũtarĩ na behavior njega. Rĩu ngĩrora ngĩona mĩtugo ĩyo rĩ ũrĩa areka rĩ Wainaina kwaga abuate ũguo. Rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria mũtũrĩre wake rĩu nake Wanjiru nĩ agĩcokire nĩ agĩthire kũrĩa na agĩbuatĩrĩra mũtũrĩre wa kairĩtu gaka kaitũ kanini naguo agĩkorwo ũrĩa aragĩikara yani nĩ kaũndũ karitũ. Okay. Wanjikũ Shiko nĩ ũgũka he kiuria ndĩrenda gũkũria Hiram na ndĩrenda gũkũria Shiko haha na no nake nĩ tũkũmũnengera microphone na ndona icio yarĩizwo haha na ndona nĩ wega tũmĩarie tondũ Shiko nĩ kairĩtu kanini mũno makĩria na ũhoro wake gũkorwo nĩ ekũhota we nĩ ũĩ nyũmba nĩ ikoragwo ciĩ nditũ mũno na rĩu gũkorwo na andũ anyu hakuhĩ othe nyũmba tondũ rĩu nĩ kuga ciana icio ithatũ nĩ igũka Wanjiru nĩ arĩũkaga na rĩu we na Isaac na mwana tondu no waku uyu Emmanuel Wanjikũ no uko ahana mugeni thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. So I want you to give us assurance ati Wanjikũ nĩ egũkorwo arĩ mũndũ ũmwe protected tondu we nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia mũndũ cioka nĩ ciagaga gũtĩa mũtumia na rĩngĩ ikonaga o nĩ Hiram witũ so ndũrĩ ũndũ ũngĩtwĩra maũndũ ta macio matiagaga na nĩkĩo ndĩrenda at least utwacue ati nĩ ũgũkorwo ũkĩdefend na nĩ ũgũkorwo ũkĩgitĩra mũtumia waku akorwo nĩ tũkũrehe ciana tũtingĩenda Hiram gũkũrehera ciana icio cicoke Wanjikũ akorwo egũkorwo na mathĩna maingĩ na mũtũrĩre wake ndũgũkorwo wĩ mwega tondũ rĩu we nawe warora rĩ fine o nĩ mũtumia no ũcoka ririkana atĩrĩ ici nĩ ciana cianyu nona
so reke Wanjiku oke nigetha umwirire haha live umwirire haha live ati ni ukuhota kumu protect na wire nginya andu aya tondu umenya kungikarehe thina tugathio haha nigetha tukire andu atiriri ni kurituhi twethe option 2 so you have to assure us ati undu ucio ni possible ni tuwi ni gugukorwo na maundu maingi megie uhoro wigi parenting ni gubatara aririo ciana icio ni gubatara onacio cikario the ciaririo ona no gubatara kwaririo nigetha hoke mutarania mwire ciana icio cierwo uyu ni mutumia wa Hiram na mutumia uyu ri mutigoke kwambia gucuha nake kana guthaka nake kana kumwaragirira uria mukwenda ati tumwe sisters cia Hiram kana brother uyu ni mutumia wa Hiram na heo gitio kiria kiagereirwo no wanyita yani your wife even though thine wa ndeto ino yothe Isaac no wari subject ya maundu maya mothe uguo at the end of the day na nejo ni go advise haha gatagate ka Isaac na Wanjiku no waguo no guka mbere ni tubatara kumenya tondu menya Isaac no wari he kiondo giki giothe to me I believe Isaac aguo ni kwamba guka mbere tondu no wari mundu uria main and then your wife and then your sisters and brothers ndende ndo nyite nyamuyo Isaac yoke mbere tondu Isaac no arabatara kumenyererwo muno gukira andu aya angi othe Isaac yoke wa mbere then Wanjiku oke wa keri and then your sisters and brothers moke agatatu waga kuiganya muyo ogwo ni ugakorwo kumwe githogothanirwo sawa you must be very careful ta muthuri hau riu no nginya avoid to weakness turia maybe wanakorwo na tuo ndo guthi mundu waga weakness no korwo ringi ni urakaraga no korwo ringi you know wanyitwo ni kaisho kanini unyitagwo ni depression kuka kaundu kanini ni yugwa vivyo ndungekiririria ringi ukoima ugathie ndu hau ni haria twiraga mundu no nginya ukorwo muthuri ukurugama strong tondu hira mundu ka you can imagine hena Isaac hena andu acia anyu maroka atatu acio ni andu atano hena Wanjiku na hena Emmanuel andu mugwanja na ringi Wanjiru ni aguka acio ni igana andu anana ri ketumete mugwanja riu nawe wa kanana andu mugwanja thiini wa nyumba Hiram it takes grace ya Ngai guikara nao aikorwo mwene aremaga wanyita so ni urabatara gukorwo na Ngai muingi muno na ni urabatara gukorwo ukihoya muno na Wanjiku ni ngumwira uguo ni nabatara gukuhoera muno tondu maundu maya mothe no nginya handle this burden ino no nginya umekuwe tondu Ngai ni ararekirio umekuwe Wanjiku niwe twetereire so murigo uyu wothe ni gukorwo ukiukua so ni urona ta kuhota twambiriria hau ni murigo ndiremetwo na ni hoete Ngai makiria kuma o kiambiriria riria baruthi ndakuheire uhoro wa family itu ni nderire Ngai ahe uhoti wa kuhota family iyo iri yothe because ona mariria maima mwari muoyo ni ndahotaga kuthie gibarua na gibarua kiria ndarutaga ni kiritu tondu ati Wainaina na Wambui na Wanjiru na Isaac na bothiru nginya maima ni ndahotaga kumarora ndu gutire hindi ingiremwo ni ciana citu na gutire hindi ingiremwo ni my wife na ru family no tukihetwo tondu ino ni family yakwa wa mbere uguo turi haha and then na ciana citu iria tuciaranirwo ndingiremwo nicio tareke ngurie kiuria what fails you so much niki wiguaga biu kiu gieke kana wigua ngoro yaku ni ainama because we also need gukorwo tukimenya nigetha tugakuiga mahoya-ini gwiciria muno kwanja gwiciria muno gwiciragia neke to mundu agikira ugwa bia gwiciria just ni tariu ona tukiaria uhoro tariu ona uguo turaria about uguo uhoro ucio just ni njokaga uria ithagumia na ithagumia riu ndaricoka ndi wiki ni ndiciragia muno riu ngona uria meguka na uria mekwibehave riu ngacoka handu hangi ngera Ngai matikana njonori tondu hena muciĩ waku uguo no moke mathogothe muciĩ waku tondu we ni uwi andu wa mundu still turario tondu turi andu we have lived with them in our houses we know them ni moka na magathogotha muciĩ na riu ha no nginya rugamete mundurume tondu ni mutumia you people you are very young these are young couple no nginya riu haha urugame uge atiriri ndina muciĩ wakwa naya ni andu aitu no nginya tuhote guikarania come rain come sunshine
no nginya kwenda kuma kume no nginya tũgũikara na thayũ no rĩrĩa ndo twacue Wanjikũ akĩiguaga atĩ nĩ ũrĩhotaga kũmũ defend ciana icio cioka tondũ ndiũĩ kana nĩ wa consultire Wanjikũ na kĩu nĩ kĩũria gĩa bata mũno makĩria na Wanjikũ nĩ egũtwĩra ndiũĩ kana nĩ wamũ consultire ũhoro wĩgiĩ maini na kũrehe ciana icio na oigire atĩa ndũkae gwĩka ũndũ na kwĩĩra na mũtumia nĩ aconsultagwo by the way ndĩ mũthuri na no ngwĩra maũndũ maya mũndũ ekaga maũndũ rĩmwe na kwĩĩra nĩ mbinda gwakoria mũtumia by the way hana arĩ nĩ hega ingĩka ona arĩ nĩ hega ndũkae gwĩka tu ũndũ wĩke ũcoke ũgekora thĩna-inĩ. Niĩ for the first time rĩrĩa ndagĩthire ngĩkĩona ciana rĩ nĩ ndokire tũkĩaria na Wanjikũ nake ngĩmwĩra kũringana na ũrĩa ndakora ciana ndiambire kũmũgetera atĩ nĩ ngũkwĩra ndambire ngĩmũria atĩrĩrĩ Wanjikũ nĩ wega ciana icio citũ cikĩna ngobu rĩ ingĩcirehe rĩ no wĩigue wĩna thĩna. Wanjikũ anjokeirie atĩrĩrĩ ni ciana cianyu rĩ ndingĩcimena kũringana na marĩa ũranjĩra maragerera. Gĩcoka oho ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ ci understandagi akĩnjĩra we ũngĩnyitĩrĩra rĩ niĩ ndikũremwo nĩ kũmonia njĩra ĩrĩa ya ma. Rĩu nĩho hakinyire ngĩmũria nĩ wega njĩre barũthi anjĩrire nĩ ma na kũrĩ wĩna stress nyingĩ mũno ngĩmũria nĩ wega njĩre barũthi akĩnjĩra nĩ wega ũmwĩre tondũ ti wega ciana cianyu igĩteceka we ũgĩikara maica marĩa magĩrĩire icio ciana cianyu no gũtangĩka iratangĩka. Gĩcoka ngĩmwĩra ona ciana citũ cioka Isaac no ũrĩkoragwo first priority nake no ũrĩkoragwo wa kerĩ ciana ciũke cirĩ ngurubu ya gatatũ. Ũguo nĩ twakoretwo twarĩtie. Oigire atĩa? Wanjikũ nĩ anjĩrire ndarĩ na thĩna na kĩndũ kĩngĩ gĩa bata tondũ nĩ acokire nĩ atumia nĩ mecirangagia kaũndũ na ihenya ũngĩgwetera kwanja mũtumia wĩ ruo rwa mwana aigue ũhoro wa mwana nĩ ecirangagia na ihenya. Wanjikũ nĩ anjĩrire nĩ wega na tũgoce Ngai nĩ gũkorwo nyũmba nĩ yakirwo nene. Alright, ũguo nĩ ũkũmwacua nĩ ũrĩhotaga kũmũ defend hingo ciothe kwoimĩra mbara. Wanjikũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩaria nĩ njũĩ kana nĩ kararĩra na nĩ njũĩ nĩ ũkwaria nĩgetha onawe twĩre o kaũndũ. Ciana icio Hiram ciothe nĩ ũgũcihotanĩria na mũtumia? Nĩ ngũcihotanĩria tondũ ũndũ njũĩ rĩ na ũndũ ũrĩa ndĩkĩraga hinya ona ũmũthĩ ũyũ gũikara na Isaac ti ũndũ wa itherũ. Angĩkorwo nĩ hotete Isaac rĩ mũndũ ũcio ũramũteithĩrie harĩa rĩ na ndanogetie rĩ ona icio itingĩnogia tondũ harĩa ciumĩte nĩ haraihu. Ciana icio igĩthiĩ kwa mayanko ũcio ciumĩte gwa sister ya baba. Hĩndĩ ĩyo Isaac arĩ cukuru yetagwo kwa Njora Special School Nyahururu ũgĩthiĩ na kuma Iroinya. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ cukuru rĩ visiting ya Isaac rĩ ndaumire rũcinĩ tene ngĩkinya hau ha my aunt nĩguo ndonire Wambui. Ngari ĩrĩa yanguĩte rĩ tondũ nĩ ndakuĩte nginya mũkondoro wa Isaac nderitwo ũcio nĩ mũthiru rĩ ngĩthiĩ no ngĩrĩ nĩ ndamwĩrire rũgama ũcio nĩ sister yakwa. Rĩrĩa ndonire Wambui ritho rĩmwe aringĩtwo na mũtĩ rĩkaira kũira black ĩrĩa nĩguo ndetire Wambui ngĩmũhũnga ũhoro akĩnjĩra ũrĩa matecekaga ũrĩa matecagwo tondũ kũndũ kũngĩ ciana icio ciakomaga karumu kena nja tarĩ kanake kũrĩa mai cũcũ ũrĩa ruru ciarĩte baba akuĩrĩire o gĩtanda kĩrĩa ciana icio itarĩ na mũrengeti yani ciaikaraga maica mangĩ tondũ ciarĩaga ũrĩa irarĩa tiguo my aunt ararĩa na ciana ciake. Tata arugagĩra nyũmba nene na cio ciana ciarugagĩra riko. Nĩ ndaiguire ũndũ ũcio wahutia tondũ ndaumire hau nginya cukuru ngĩthiĩ ngĩrĩraga ngĩciragia. Rĩrĩa ndakinyire cukuru nĩ ndakirire ũguo ngĩra Ngai ahe thayũ tondũ ngũgĩthiĩte kuona Isaac ndikwenda kuonia andũ ndĩna maũndũ marangia. Nĩguo twagĩcokire tũkĩoya thabarĩ tũgĩcoka gũkinya Karũnga ngĩra ndereba tũtigũthiĩ Naivasha twambe tũthiĩ cukuru kũrĩa ciana ithomagĩra. Niĩ nĩ ndaheirwo ng'ano nditũ ng'ano iria ciatũmire ndĩcirie makĩria ndarĩraga ngĩanjĩrĩria gũtheka.
tondu principal wa headmaster wa cukuru iyo ni anjirire ciana icio cianyu ona tungicicaria ona thaa ici guku tutingiciona tondu wa mbere ona ithuĩ turi tarimu ni tucietagira nginya cai maumaga kwa tataguo marite kĩenyũ kĩa ngima tu mwana ũcio ndakuĩte irio na nĩ aroka cukuru mabuku ndarĩ ona mabuku nĩo manindagwo mamahe rĩu magĩtwĩra ona thaa ici rĩ ona mũngĩmacaria gũkũ mũtingĩmona tukiuria principal tata nake rĩ akoragwo igĩte wĩra kũ tondũ niĩ ndakĩiguaga igĩte wĩra wa kwendia pork ngũrwe nĩguo twakĩonereirio kumbe o harĩa tũpakĩte ngari noho ararutĩra wĩra niĩ rĩrĩa ndaingĩrire barothi ndakorire Wainaina witũ riko no arahara magũrũ nake Wambui ena gũkũ mbucĩrĩ thutha ena uniform no arathambia ngĩgĩthiĩ niĩ ngĩgeithia tata na ngĩmũhagi wega tũgĩikara thĩ tũkĩaria agĩtwĩra ona Wambui ekumĩte cukuru nĩ mũrwaru niĩ ngĩgĩta mwana ngĩmũria Wambui nĩ kũĩ mũrwaru kĩrĩa niĩ ndĩraturwo nĩ haha tũgĩkĩaria Wambui agĩkĩrwo agĩthiĩ thibitarĩ ithuĩ tũrĩ ona ndereba ũyũ rĩ ndereba nĩ no akĩmera ũyũ nĩ brother niĩ ngĩkira kĩrĩa ndaheire Wambui nĩ ciringi 160 ngĩmwĩra mũgĩthiaga cukuru tondũ nĩ ngũmũgĩra rĩ o rũciinĩ mũkagũraga mũndũ indathi rĩrĩ rĩmwe nĩgetha nginya mũthenya ũrĩa ngamũgĩra ũkinyanĩre niĩ mũthenya wa gũkĩhinga cukuru kwa Isaac ũgĩkinya ngĩoya thabarĩ yakwa kama kawaida no ndĩ Naivasha rĩ ndaiguire rohonge wanjarĩria ngue briefcase na ngĩkua ngĩthiĩ nginya cukuru kwa Isaac na ngĩmuoya tũgĩcoka gũkinya Nyahururu igoti-inĩ hau hakuhĩ na igoti-inĩ rĩ harĩ na ofici ya Children's Affairs ngĩciria nyingĩre kuo o rĩmwe ngĩciria he officer wa Children's Affairs Karawe reke ndĩmũhũrĩre thimũ ngĩmũhũrĩra ngĩkĩmũtarĩria karũgano ga ciana ũrĩa iratecekera kwa my aunt akĩnjũria Hiram waregete kũnjĩra mbere ya nĩkĩ ũrĩa ciana irahetũkĩra akĩnjũria thaa ici wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ Nyahururu wĩ Nyahururu hakuhĩ na igoti akĩndũmĩra namba ya officer wa ciana wĩtagwo Grace Langat ngĩthiĩ ngĩmũkora na nĩ hĩndĩ akinya ofici tukiaranĩria nake ngĩkĩmũhe rũgano rwa ciana akĩnjũria we ũkumaga kũ ngĩmwĩra nyuma kũgĩra my brother cukuru ahana agĩũka ngari-inĩ akĩona mwana akĩnjĩra kũringana na rũgano rũu wahere angĩkorwo tataguo ndegwĩtĩkĩra ciana ici akũnengerere marũa maya nĩ ngũkwandĩkĩra mande ĩno ĩbuatĩte rĩ tũtũngane igoti-inĩ ngĩamba ngĩcokeria Ngai ngatho rĩu nĩ ndona njĩra nĩ yathera ngĩcoka ngari-inĩ tũkĩoya rũgendo tũgĩthiĩ nginya gwa tata tata rĩrĩa nĩ andũ mamenye mũthĩ tũtirĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa ndeto iria tũraria nĩkĩo mothiũ maitũ mataratheka tondũ ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo nditũ na rĩngĩ nĩ ũkoretwo na meciria maingĩ mũno tondũ rĩrĩa waheire ndeto ĩno nĩndonaga hena kaũndũ karagũthĩnia no rĩngĩ ũkaremwo nĩ kũnjĩra so nĩ ũkoretwo wĩna stress na maũndũ maingĩ mũno marahutania na ũndũ ũcio na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩremwo rĩngĩ nĩ gũka ona kũheana but ũmũthĩ no nginya tũheane nĩgetha andũ mahote kũiganĩra na nĩkĩo tũtambire kũrehe ciana icio rĩu rĩrĩa twakinyire kwa my aunty nĩ ndakĩmwĩrire nĩ twakinya akĩnjĩra tũingĩre nyũmba niĩ ndaririkana marĩa njũĩ rĩ nĩwe mũndũ nĩ mũndũ no nginya ũkaiguaga wĩna ngoro nditũ ngĩrigwo mũndũ aranikaribisha nyũmba gwake kũrĩa aikaraga na ciana ciake ciana citũ cikaraga nja ta nyamũ na nĩ ciana nini kaũndũ kau nĩ ndaiguire kanditũhĩra ngĩmwĩra tata kũringana harĩ ũhoro ũkinyĩte rĩ niĩ ndiamũheire ndeto nyingĩ ini ĩkũmwĩra tũnyihie ũhoro ngĩmwĩra ndagĩra ciana nĩ cionete sponsor akĩnjũria wĩna maĩ akĩnjĩra ciana ici rĩ ciarehetwo nĩ mama guoka biru rĩu thaa ici kuire mama ũcio nĩwe wacitwarĩte tondũ nĩ gũkĩgayanwo ciakĩgayanĩtwo ngĩmũria atĩ ciarehetwo nĩ mama kabiru ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũgwĩka ũndũ ũyũ ũmwe ũcagũre wa Kabiru na wa Mũmbi na Kamau rĩ ũmũige kando wa Kabiru nĩ ngũtiga wa Kamau na Mũmbi rĩ ndĩmũkue no angĩkorwo ciothe nĩ ciao rĩ nĩ ngũcikua rĩu hĩ hau ngĩmuonia strong face rĩu nĩ ndagĩa na ũcamba akĩnjĩra aca ngakĩ niĩ no marũa ndamũrutĩire mandĩkĩtwo Tumĩri Wangari Kĩmemi rĩrĩa mahingũrire tondũ niĩ ndiamahingũrĩte agĩkĩmathoma
niguo anjirire nie Hiram ndire na uru na ciana cianyu ucioe ona kuria igathie ona cia thoma cindirikane no sava nie ndire na uru nie ni ndoire ikinya ngingira kuria ciana cia komaga nie ngigithie ngiona ciana kuria cia komaga reke ngure barothi ciana icio itiethambire cingirire ngari-ini uguo itari nginya iratu gambuti iria Wainaina ekirite agurirwo ni tatari ndamwirire acirute tutikaumwo ni ruruka rũu thutha rwa wĩiru niguo twagithire tugithie nginya kwa my aunt uria munini kwa mami tondu ni ndaritie nake na ngakimwira uria ciana ihana ni aciamukirite mena muthuri wake rĩu after guikara kwa my aunt ni mathire magikorofana na muthuri wake my aunt akiuma kihiko-ini rĩu tukirora wega tukiona ona kuringana maica maria ndiraikara Naivasha no maritu ni tuoire Wainaina rĩu kahĩ gaka kanini Wainaina twamuoya ri nacio ciana ici cia airĩtu tondu rĩu nona hindi ĩyo ndihota guikara na ciana cia airĩtu ngigithie tukiaria na mama ngikimwira maica uria mahana mama ni aciĩtĩkĩrire rĩu thutha mutheri ri maica makirituha Isaac nibo ine na uti thibitari mwana uyu ndiramutige wiki Wainaina gathukume ona Wainaina nowe ringi ni acenjagia Isaac diaper Wainaina ucio wi class 6 na ndio ali munini rĩu ni hakinyire handu rĩu ngiona hatiri undu ungi turakorwo tuine na uti thibitari ngiria mama o ringi ngimwira andeithiririe Wainaina tondu hindi ĩyo my brother uyu Maina ndakoragwo ena shughuli na ciana ni athiaga nginya kundu gwitagwo Turukana kanina mieri 3 atoĩ kiria turiaga atoĩ kiria tunyuaga atoĩ kiria ciana ithamaga nakio muthenya umwe ni ndetirwo mucemanio kwa Wainaina cukuru ni ndiendaga kuruta thina wakwa hindi ĩyo riria headmaster anjuririe kiuria kihuthu muno akinjuria we niwe muciari wa Samuel Wainaina ngimwira ye akinjuria kai mutari aciari ngimwira ye anjuririe kiuria kimwe kiuria kiu kikiamba riu gikindituhira nani ona ngicoka ndecurania ngihitikira anjuririe ni ithue tugaga Samuel ni ari aciari rĩu kuma hau nĩguo ndakorirwo ndĩine na uti thibitari my brother ni ahikania rĩu Maina ni anjĩrĩria mateso ni ndathie wĩra ndathiaga wĩra barothi ngaubuta igũrũ rĩgiĩ Isaac ni arwarire my brother ona ndamutumira nginya mbia ni arĩaga cia Isaac akaria cia diaper ni arĩaga cia dawa Isaac ni aninaga na diaper for 3 days itari aruta mwiri haria Isaac akomaga ni uriri wa mesh wire tama mashukuru diaper ni athia ringi gaturikania mathugumo igaturikania mathugumo mesh wire ile gagitikirwo ni mathugumo haria ndakorire Isaac mukondoro wacuhite nginya nathi tondu mesh wire ni irirwo ni mathugumo rĩu hau niho ndambĩrĩirie kunegena gikinegena muthenya umwe ri I think 2016 2018 Isaac ni arwarire ndi wira handu hetagwo Kinungira-ini na wira uria ni ndarutaga barothi ni wira itenda kuririkana nginya umuthi ndarutaga wira wa guthambia macuka ma lodging ni nderire mwene wira ucio my brother ni murwaru ni ndamutariirie anjuririe kiuria kinjuria atiriri ukuregete kunjira uguo tene niki akinjira ni ndire na mbia kimwiria ku uguo ngimwira ni ndingiganania wira na mwana witu na ngibutira wira hau ndire nginya kuambia ngithie ndathire ni ndanegenire tondu ndakorire mwana athamite kanua mwana u ndareigua uria conversagi wonaga kanua gakiinaina tu na hindi yo kumutigete wiki kana mena mutumia wa Maina nyumba Maina ndoigua ni ahikania ni ndamba gukimeherera tondu nyumba iyo tutire gĩikara no turi hingicana matirarora mwana
Riu niho hakinyire ngithie thibitarĩ. Ngithie thibitarĩ ri maina witũ anjĩrire kiugo gĩkĩ kĩmwe. Ukiuma gũkũ ri ume na nguo ciaku ciothe na cia Isaac. Tũgĩthie thibitarĩ. Niĩ thibitarĩ ya Naivasha manjũĩ kũu niĩ ndaikaraga tarĩ mũciĩ. Tondũ okorwo Isaac nĩ arenda iria ndikũgũra kũu thĩinĩ tondũ rĩna goro kuma nja ngathiĩ nginya Naivasha kũu Naivasha. Riu nĩ hakinyire nĩ twaheo rũtha. Kũheo rũtha rĩ nĩ kũwĩthĩrwo. Mũheirwo rũtha mũkĩinũke mũtiretio mbia. Niĩ ndonire hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũcoka kũrĩa. Ngĩcoka na bagi. Ndacokire o Isaac o gĩtanda-inĩ o kĩrĩa. Ngĩkĩambĩrĩria wĩra gũthiĩ wĩra. Ndathiĩ wĩra rĩ ngeciragia ũhoro wa Isaac. Ndathiĩ rĩ ndacoka na mũciĩ ngakora nginya mwana timuhe maĩ timuhe irio. Mũthenya ũmwe rĩ nĩguo ndanegenire ndakorire nĩ kũrĩa o mararĩ Isaac na thĩinĩ akĩgamba. Hau niho ndanegeneire na ngiuma na nja. Thimũ yakwa ya 6,000 barothi ndamĩendirie 350 tũrĩ. O ndagĩka ĩyo ndacoka kũruga rĩ nderirwo na ndukaruge na makara maĩ o kamwaki kau gatigarĩte. Ngĩkĩruga gakima kamaĩ gĩkombe kĩmwe. Ndarugaga nyamũ ciĩtagwo omena nicio twarĩaga. Itahĩte rĩ maina akĩanjĩrĩria thogothogo. No nĩ ndonaga ũrĩa mararanĩria na maitho na mũtumia wake. Niĩ ngĩkira ngiuma nja ngĩthiĩ kũrĩrĩra na kũu nja. Ndacoka rĩ ndakorire itĩ ihĩngĩrĩcithanĩtio o mũrango-inĩ. Ndaingĩra gĩtĩ-inĩ gũtindĩkwo gĩatindĩkirwo. Can you imagine barothi ndonire kahiũ gokĩte. Ndahĩtagwo nĩ mũtumia mwena ũyũ nake maina akahĩta mwena ũyũ. O ndagĩka ĩyo nĩ tondũ nĩkĩo ndũu no wĩna kahiũ nĩ maina witũ na mũka marĩ erĩ. Na nĩkĩo rũgano rũu mũndũ ũrathikĩrĩria ndũkone rũĩ rũgano rũritũ. Nĩ thahabu njega no nginya ĩgerere mwaki-inĩ. Ndagĩka ĩyo rĩ harĩ andũ maringaringire mũrango mokaga kuona Isaac. Rĩrĩa ndaiguire mũrango nĩ waringaringwo makĩamba makĩrũgama makĩmaka. Kĩringaringo rĩngĩ matikũhingũra. Mũndũ ũrĩa waikirie mũrango niĩ ndamũrũngĩirie ũguo ngĩmũnyita. Ngĩmwĩra nĩ ũrona kahiũ kau nĩko kauma kanjũrage igũrũ rĩgiĩ Isaac. Atumia acio nĩ mamakire tondũ makoragwo na gĩkundi gĩtagwo Jumuiya ya site Naivasha. Andũ arĩa wendi mwega arĩa mateithagia bamĩrĩ iria cirĩ na mathĩna ũguo nĩ mamakire. Maina nĩ aumire na mũtumia wake akiuma magĩthiĩ. Mathiĩ kwarĩria na kũu nja tũgĩtigwo gũkũ rĩu na atumia aya ageni. Nĩguo manjũririe ũguo nĩguo mũikaraga ngĩkĩmera manjũririe we. Rĩu nĩ first born na second born. Manjũririe we rĩ Hiram rĩ ũrenda atĩa kũringana na ũrĩa tuona ũhoro ũrĩa tuona mwĩna brother yaku. Ngĩmera niĩ gũkũ rĩ mũtiratũtiga twĩna Isaac. Nĩho manjĩrire no nginya tukĩmwethere gwa gũikara. Na magĩthiĩ magĩetha nyũmba makĩaga. Maga rĩ nĩguo manjũririe we hatirĩ handũ kana mũrata ũgwĩtĩkĩrĩte kana ũkũĩ wega ũngĩthiĩ wĩikare. Nĩguo ndamerire. Kĩambĩrĩria gĩa gũthiĩ kĩnamba ndathire ngĩheo wĩikaro wa wiki 2 nĩ mũndũ na my brother Isaac nginya ngĩkinyĩrĩrwo nĩ gwetha mbeca cia nyũmba. Atumia makĩnjĩra o matirĩ na mbia hĩndĩ ĩyo. Nĩ mandĩhĩire after niĩ ndarĩha mweri ũmwe nĩ mandĩhĩire mĩeri ĩngĩ 3. Na hau nĩho kĩhumo gĩakwa kũmenyana na nginya Wanjikũ na nginya harĩa tũkinyĩte. Nĩ horo mũritũ mũno makĩria na ndĩrona andũ aingĩ mena suggestions. Tũtiendaga kũrũmĩrĩra most of the suggestions ciheanagwo haha tondũ ingĩ cithiaga tũgacoka tũgakorwo ningĩ andũ angĩ magĩtwĩra tũtingĩarũmĩrĩire. Ũguo nĩ twendaga tũkawe suggestion iria ciothe irahũthĩrwo iratũmwo haha mbere ya tũmĩkĩte conclusion. Tũtingĩenda ku make any mistake in such a time. So ngwĩciria nĩ wona twa update kana twa launch kana twarugũria kana twahingũra nyũmba nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kwaria tondũ tũiga ciana igoka twahingũra nyũmba. Gĩtũmi nĩ tondũ tũtingĩhota kũmarehe thaa ici gũkũ Hiram maraikara tondũ wa mbere ona matingĩkĩiganĩra gũkũ. Kerĩ tũtingĩhota kũmarehe tondũ tũkũmacenjia cukuru maita ta 3 na tũtikwenda gwĩka guo. So tũrenda tũkĩmaruta kũrĩa moke straight. Nĩ kũrĩ na suggestion nyingĩ ndona haha cia ũhoro wĩgiĩ boarding. Kũngĩkinya kuonekana sponsors ũngĩthomithĩria ciana ici boarding no eyumĩrie gatagatĩ ka andũ aya me haha nĩ njũĩ hatingĩaga mũndũ ũngĩthomithia ciana ici boarding nĩgetha
ciana ici kũngĩtuĩka cirĩũkaga maybe holiday rĩ, at least nĩ mũgũkorwo mũhũthahũthĩirwo kũrĩa tondũ no iragĩkũra no iraneneha. That is a nice suggestion, nĩ ndamĩona haha. Tũtirauga nĩcio tũkũrũmĩrĩra, but ciothe nĩ tũgũciga thĩ tuone nĩ ĩrĩkũ ĩkũtũhe anja na nĩgetha tũgĩke conclusion. Ũguo mawoni macio mothe maratũma tũkũmaikarĩra thĩ nĩgetha tũ conclude. So tuga possibility ya kũhingũra nyũmba nĩ February gatagatĩ-inĩ, na kuma hau rĩu nĩgetha tũcoke tũkĩaria ũhoro wa ciana tondũ tũgakorwo tũgĩcigĩra immediately after kũ launch nyũmba kana kũhingũra nyũmba. Na nĩ njũĩ Hiram nĩ ũhoro ũkũrehete stress mũno, no nĩ ngwenda ngoro yaku igĩe na thayũ na wĩtĩkĩre ũguo kũhana, tondũ korwo mũtũrĩre waku ndũrĩ wacenjia rĩ, harĩa ndagũkorire ngwĩciria ũngĩrĩ na stress makĩria, no na ndũngĩreciria kũmagĩra, ona ndũngĩreciria ũhoro wao. Hakiri ciaku ingĩreciria ũhoro wa nda yaku na Isaac, tondũ harĩa ndamũkorire status yarĩ njũru mũno makĩria. So wĩtĩkĩre kũgĩa na thayũ na hinya mahinda-inĩ maya, wĩtĩkĩre kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria, na wĩtĩkĩre ũguo gũthiĩte nĩguo kũrĩ, na nĩtũkuona solution. Anja no ĩrĩoneka. Ngwenda tũrĩkĩrĩrie na kĩndũ kĩmwe tũgwĩka nĩ tũhoe andũ tũtũmĩre ũteithio tũhote kũrĩkia nyũmba ĩyo na ihenya, tondũ tũu tũiga ndona mũndũ wandirikania tũtinagweta ũhoro wa rĩrĩ, tũtinagweta ũhoro wa sink na kĩoro, tondũ nyũmba ĩno ĩna cioro cigana? Nĩ ithatũ. Kĩa Isaac special, kĩonja kĩu kĩrabatara equipment special, na hena kĩoro kĩa kũrĩa igũrũ kĩanyu kĩa master bedroom, na rĩu kĩu kĩa bedroom icio ingĩ. Ũguo nĩ kuga nĩtũrabatara cioro, nĩtũrabatara sink, hega sink ga kĩoro, na he sink ĩno ya kawaida nginya ya riko. Nĩtũgũbatara riko rĩa kũruga, riko hihi nene tũngĩhota, mariko maya manene. Tũgũbatara furniture nĩ itĩ na itanda na mĩkondoro. So I believe mũndũ wothe ũratwĩrorera haha na no ende gũcangĩra ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ by possibly mweri 10 February, tũkorwo tũconcludĩte maũndũ maingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩka final touches nĩgetha tũhingũre mweri 14 February. So Hiram, tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ wĩ haha na onokorwo nĩ ũrĩ wa support Hiram, kana onokorwo wanaikia mũcango waku kũrĩ thĩinĩ wa project ĩno ya Hiram, ndũkahe kũnoga. Ngiri ĩyo yaku kana ngiri icio igĩrĩ ciaku, ona kana ngiri 5, ona kana 20, kana 50, kana 100, ndũkaigue hinya gũtũhe. Tũrĩkĩrĩrie mwaka ũyũ, ciana icio tũcicugurikĩre, o ũrĩa tũkũrĩkia na ihenya noguo tũgũcugurikĩra ciana icio na ihenya nĩgetha ciũke nacio twĩcirie ũhoro wacio o rĩu tene. Niĩ ndikũnoga Hiram, nĩ nginya handũ ngaigua no rĩu ngaugera ngoro yakwa horera, no tũginya tũrĩkie thabarĩ ĩno tondũ nĩndakĩmĩambĩrĩirie. Tũhe namba yaku Hiram. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582. 0723 910 582. Namba ĩyo nĩ ndamĩpini, ũguo mũndũ wĩ kũrĩa YouTube nĩ ndamĩpini thĩinĩ wa live stream ĩno twĩ nayo, ũguo ngĩrora hau nĩ ũkũmĩona, na ningĩ no tũkũmĩkĩra haha thĩinĩ wa comments, na nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe tũtikũnoga. Nĩ ndona mũndũ wanjĩra ndikanoge, Maleki Hanan, ndikũnoga, nĩndĩrutĩire kũrĩkia project ĩno, nĩ nditũ na ĩrĩ na makereka maingĩ mũno, tondũ no tũgũcoka haha very soon, probably wiki ĩno ĩtanathira na ndagĩtarĩ twarie cia Isaac. Rĩu ona hena nyũmba, hena Isaac na hena ciana icio ingĩ. Rĩu icio nĩ project ithatũ. Nyũmba nĩ kũrĩkia ĩrarĩka, Isaac no arathiĩ na mbere na ndagĩtarĩ wega, na tũcoke rĩu tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ciana icio nacio tũtigĩrĩre ciĩ sawa. Elizabeth Wainaina, ndikũnoga ona hanini. Catherine Kairũ, thengio, na tũtikũnoga. Wĩra ũyũ nĩ tũkũruta hamwe, Ngai witũ nĩ egũtũhe hinya na ũhoti, tondũ icio nocio tũrabatara, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũhote kũruta maũndũ maya mothe hamwe tũrĩkie project ĩno. So thank you so much Hiram, ũgĩe na hinya na ũgĩe na thayũ. Ndĩrona ndũrĩ na thayũ, nĩndĩrona mũndũ, we can tell, nĩtũrona ndũrĩ na thayũ ona hanini. Shiko, ũka heka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nawe. Heka wow, no tũthiĩte wega. Rĩu twaria na Shiko nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ngũhope mwana ndekũrĩra.
tuko punde kurira nigetha ukiuga ni witikirite ciana kana na kondu itikirite uge ndukae kwihinyiriria kwiriria Hiram pio aya kakahinya ugukahinya ukuhinya botiga gwikate no ukanyite nyita tu Haya, good. Shiko, nyita microphone kuhiriria kanwa, uguo. Tatwira atiriri, ni witikirite ciana ici cia Hiram irehwo mucii. Na ndukae gutuhitha, akorwo no iguru ni comfortable ugere haha, tutikae kuruta wira munene, ucoke uturituhire. Niguo? Twire kana ni witikirite ciana icio irehwo na ndukae kuhinyiriria ngoro yaku, uge kiria ki ngoro-ini na ndugatuhenie. Tondu kiria gituma njike o ni njui ndanona micii miingi kwina maundu ta maya na mangi makarituha kungi nginya gukarwo bara ya mwiri kungi ciana igoka ikambia ku disrespect mutumia uria wi kuu ugakinya handu ringi ona mutumia ucio akaigua biu ni anoga na ni aguthie nona tutingenda ciku ugakinya handu umagare tutingenda ugakinya handu unogio ni ciana icio riu umenye uratuika nyina wa ciana icio. It doesn't matter the age. Ni njui ni tukaruta wira wa counseling tondu no nginya cikiaririo na no nginya waririo, but are you ready? We tayari kwamukira ciana icio cia Hiram nigetha ciuke muikare nacio whether iguthie boarding kana itiguthie boarding umane ati no cirainukaga mucii. We tayari? Ni ndi tayari guikara nacio ciothe cituike ciana ciakwa. Ni urihotaga gucimenyerera biũ whether cinjike ũru ka ciage kũhĩtia ndĩikaraga nacio. Okay, ũngĩenda kwĩra Hiram atĩa agĩcirehe kana wambe twĩre hĩndĩ ĩrĩa akwĩrire nĩ ekũrehe ciana rĩ waiguire atĩa na wamũcokeirie atĩa? Ndaiguire ndakena tondũ ti wega mũno ciana ciao cigĩikara ũru na ithuĩ rĩu tũraikara maica mega, rĩu ngĩmwĩra acirehe. Okay, he kiugo ũngĩenda kwĩra Hiram ciana icio itanoka tondu probably nĩ arabatara kuoya ithenya inene rĩa kũrũgama ta mũthuri na gũkũ defend hĩndĩ ĩrĩa kuonekana ka icio tondu andũ maraikarania gũtiaga kaũndũ kangiumĩra. He ũndũ ũngĩenda kũmwĩra maybe aiguire haha? Nĩ ingĩmwĩra ithuothe atũnyite ta tũrĩ ake. Amunyite ta muri ake na kundu kuria koimera thina agaku defend tondu kiri mutumia wake. Ndakena muno ciiko icio nocio tugubataraga tondu kaingi na kaingi we wanona micii kwina maundu macio na gukoimera bara na rimwe na rimwe maundu macio gakora mutumia ni ihuria. Ndienda uacue Hiram ati ciana icio cioka nduri hindi ukarakara winuke nduri hindi ukamutiga nduri hindi ciugo ciroima ngoro nigetha twitikie biu ni witikirite undu happen. Ngwenda kumwira gutiri hindi ngetikira kumutiga either ciana cihĩtĩrie ndakare ndikauga atĩ njoe magũrũ thĩ tondũ nĩ Ngai atũkinyĩtie haha rĩ gũtirĩ hĩndĩ ngacoka na thutha ndĩrire. Okay, thank you muno makĩria Ciku, ndikwenda ũkĩrie hau tondu icio nĩ ciugo ciaumaka thĩinĩ wa kanua gaku na tũgũtũra tũciririkanaga na nĩ njui wona cioka nĩ tũgaikara thĩ tũgũikaria hau nacio cikare hau nigetha tũciĩre ũyũ nĩ mũciĩ muoka ti kwa Hiramu nĩ kwa Hiramu na Wanjiku. Na koguo rĩ ona mũkĩonaga Hiramu brother yanyu rĩ mumenye atĩ muoka rungu rwa Wanjiku ũyũ nĩ mami wanyu na nĩwe mũgũkorwo mũgĩthikĩrĩria na nĩwe ũrĩmwĩraga ekona na mũrĩripotaga kwĩ Wanjiku nĩguo tondu gũkorwo wĩ ta mũciari wao. Doesn't matter the age niguo ndakwĩra. So nĩ njũĩ nĩ tũgagena session kau ga gũikara thĩ nigetha tũhote kwaria maũndũ maiganona na tũ conclude na tuone mũtũrĩre waku ndũgũthũka atĩ nĩ ũndũ wa ciana ici gũka na ciana icio still ciĩ moko-inĩ manyu itikona thĩna sawa sawa.
Alright, thank you so much. Na nitukwendete ciku ni undu wa go support Hiram na muno makiria tondu wi umwe wa andu aria manarugama na Isaac matuko macio mothe na nikio wetekirie kuhikira Hiram tondu nake nionire ngoro yaku ni nene muno nginya hari Isaac tondu wahota kumuteithĩria Isaac Hiram akahota kumagara guthi gwethera Isaac sawa sawa. So thank you so much. Nitwakena muno makiria mwiroreri onaye mwiroreri nitukwendete tondu ni utwendete tutirabatara kuria mwiroreri kana ni utwendete ni utwendete tondu kugerera support ino tuheaga niwe tumite tuhote uko tukinyete haha. God bless you so much. Mugena mahinde mega. Ngai amwararamirie mihaka aeroreri mutikanage mutikananyihanyihirwo mihuko yanyu iture ina mbeca nigetha tukahotaga kuona cia kuria cia gutuiga wega cia guthie nginya outing na maundu maria mangi na nginya cia guteithia. Ngai witu akenaga hindi ya turarekereria kindu tukahota kunyitirira family nteno tukahota kunyitirira ciana ta icio ciao muturire wao kagira to kwihuniriria tu ona ithu tungihota kurekereria kiria twina kio ni turemukagira irathimo. So Ngai witu amurathime muno makiria inyu muri andu agutura murathimitwo inyu muri andu agutura mwena indo inyu mutiri akuhara inyu mutiri akugio ni maundu ma ndira mirimo ya ndira mutiri akugio ni magongona mutiri akugio ni covenant mutiri akwaga thayu mutiri akwaga gwitikirwo ni tiri mundu wothe uratwirorera ari haria hothe ari arwetikirwo ni tiri waku urotongera ku urotura matuko maingi wionere family ino ikarite wega na ina thayu urotura matuko maingi nginya tukihingura nyumba wionere maundu macio mothe na wone andu aya magikera muturire mwega ona we urathimo na wake nyumba yaku teo turakira Hiram twakugaithiria kirathimo giki wamukire wi haria hothe uri doesn't matter kana wi gitandaini kana urangirira mathina kana wi bururi wene uhingiriirio kana wi murwaru wi bururi-ini wene kana wi kundu wagite thayu wi nja wa bururi na ringi nduri na rent urwamukira rent iyo ni undu wa gukorwo ri party andu aria maragaithirio kirathimo haha we wana release kindu giaku Ngai ndakanareke wage kio nikio kirathimo kiria twakugaithiria hwaini wa umuthi tugutura tukuhoyagira we uratwirorera tondu ni tutingihotete gukinya haha tiga ni wira munene uhotete kuruta wa gutu support na indo ciaku na mahoya maku na encouragement nacio no maundu maria makoretwo mari mabata thiini wa wira uyu we utahotete gutuhe kindu na ni tuhete mahoya na ni tuhoeire no gatumiriria. We thank you so much. Ngai witu arokuhe nigetha atume hindire maundu ta maya marekwa ati ni uri ona akanyama gakuhota gutuikiriria. Ngai witu ndakareke wage arokuongerera kindu na kingi kirathimo giki tukigaira kuri andu aria marutite kanyamu onokorwo ndurutite kiamukire tondu we mundu mwe ukurathimo muno nigetha hindire tureka maundu ta maya ukahota guikiriria ona kuria kungi we supportete project iria ciikagwo online. It is not in vain. Ngai ndakareka uthio uguo Ngai ndakareka urire Ngai ndakareka wone mathina Ngai ndakareka murimu uke gwaku Ngai ndakareka guke ati undu gabatara andu tondu ti mundu wenda gukorwo in such a situation. Ni njikite maundu maya ti tondu ni njikaire wega ti tondu ni njakite ti tondu muturire wakwa ni mwega ti tondu family nyumite family by the way kundu kwari na thina muno no hindiria nguona twanyita no na tugeka kiundu kinene to ria rikirie kumenya twayukanagio ni ateti nio moka magatwira ng'ania ti mwega no korwo twahota kwendana na tunyitane kuringana na ndio story ino ya Hiram andu ni mendaine muno makiria murathimo muno makiria ni ndimwendete muno na o mundu amenye ni ari handu ngoro-ini yakwa. God bless you so much on behalf of your family no njono maremo ningine kwaria cigota icio tondu muthi ni ona mena ihoru ni undu wa kesi ya ciana no ngoro-ini yakwa mwenye ni muri handu. God bless you so much. Asanteni sana.